Mwengi oyo kwa bete koroga mia mehangu enohi dire mea kungetha nagira na Mwene Kandarathi oyo. Magete tana kuga mara mwerere kiro ni Mwene Kandarathi oyo ni age kiro kia dhio na makiria. Na uguya ya kuoyo ihida inini na kushoka gudho karege. Mwengi te marali na mwe hokoa kwa gira wafara faraishi dire mwone de maragita hamona marori maji ya wira. Edere uona nehede idho kietio na makiria odora riwo mahinyere ili na ajira. Nene hoka ne miumirire kuma itora inerere adu amahuanaga nitama atumenyerire hingo ciothe kuhuanaga tuge nitiri maratuikire maratuikire magacoka magatokoyania within no time bura yabireria kura right now kumania hau uguo ya waipo gutire wira tuge tugukoro tuge turi naguo haho uguo this is taxpayers money na kumania hau uguo ri besha igukoro tuge ni irehirwo uri ikirehirwo ciako ni irarehwo irehwo wira urutetwo mwega nie ndireuga barabara yakwerore tio gwakwa ndirarereria uhoro wa muinge muinge wathigi utige kuweka ti gukorwo giteseka warara migundaini ni tukuragia irio twina bebe tukuragia matuda ido nyinge tukoragwo tugikuria no tutingihota ku access riria kwanza kurete it is a very bad yani ne bad nina na muno ni tutagikaga muno aikaria ya marenda gukorwo magithondekero barabara ici na ikiro ire ciagereire niguo matige gukorwo magitangika uria makoretwo magitangika kuona makoretwo magitara hathara nene ni undu wa magetha mao guthukira barabara ine ici contractor uhetwo wira uyu ri arugamie ginya twethereko kiria maramwire yagereire tutire na siasa no turenda atiriri ta itura ria thigio andu aitura ria thigio marauga atiri toro ti akenu farafara twikirirwo maramwire yagereire no ti guba wera ni urugame ginya ko tuge ni maramu aretha kuri aretha ethe maramukuarite athondeke wera na njira ria yagereire simple Mareda thirikari gukorwo ikirumanirira na ene Kandarathi aria maraheo mawira ta maya kuona amwe yao matiraruta wira uria marihirwo na gucoka gutiga muingi ugithinika na riigereria kwaranirie na Mwene Kandarathi uyo ritinagia na umithio no mane atiriri barabara ni thondekwo ucio niguo ihoya thiti matwikirirwo maundu makoro memega nigetha tuhote gukuria tondu ona matiukite ni undu undu ngi mokite ni undu wa igotira turutaga ithwi handuini ya Kameme TV kuma ituraini ria thigio adini ya marumane thiini wa kaunti ya Laikipia ni nani ejitagwo Francis Mwangi wa wira